Kuringana na aikari aya, thoko ino kwa ihinda riri itigitwo ihwana githaka ona thengia wayo kuhuthira makiria ma ciringi milioni 4. Simon Mugai uria ni murimi kuma mwena uyu augite aria makaga thoko ino matiakuruhanirie muingi ona hanini. Na tugiakirwo thoko i haha ni murakimiona na reke tugione giakwo gutiri mundu woririo kiuria na ndihuthagirwo tondu ngikirora ni githaka-ini thiini. Aingi arimi aya maugite bata wa mbere munene kurio wari gwakirwo barabara iria irehotithagia ngari kugwira magetha mao nginyagia migunda-ini yao. Duncan Mwangi uria ningi no murimi augite kwa ihinda riri barabara nyingi itiragereka kumana na mbura iria ikoretwo ikiura. Ithuĩ guku turi arimi agutwara nyanya kuraihu ithuĩ korwo no irutarutwo na guku muingi-ini irehwo na guku trading center ona kuu thutha iri ona thina no ingikiheo andu a micini no tukene muno no nuona ona yagithurwo gutie kundu ingithii hatari barabara. Kindu kia mbere ni barabara thoko ona no ituteithie guthura uguo no hatari bara itingiumira. Mweneni wake minista wa mwonjoria Nicholas Biwott ni ugite ni mararaniria na arimi a itunguru o ndumwe na nyanya niguo mone kana thoko ino ni guthondekwo. At all, we can convert that facility from a market maybe to a packing and sorting site, so that now the people who are farming can bring their produce there, they sort, they pack. It become like a sorting center. So that now we put that facility into functional. Grifo Sera Kameme TV getwa wa maitha wa mwaura.